Itũũra rĩa Icangai Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩtũire rĩ rũriĩ rũnene na kaingĩ mĩhang'o ĩrĩa yũĩkaine gũkũ nĩ ya ũrugi wa njohi cia ibango. Na igeria rĩa kũnina ũndũire ũyũ rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga kũrĩa rĩmwe arugi a njohi ĩyo ona manatharĩkĩra wathani wa matũũra hamwe na borithi mena matharaita ta hiũ, mĩguĩ na ũta. Ĩndĩ nĩ ũhoro wĩrĩgĩrĩirwo gũkinya mũthia thutha wa mũikari ũmwe mwena ũcio kũheana mũgũnda nakĩo kĩgĩna kĩa NGCDF gũkũ Maragwa kũgerera mũmbunge Mary Waithera wa Maua gĩkahũthĩra ciringi mirioni 11 gwaka borithi njerũ ya kĩrĩu. Mweke njokerie Mr. Kamita ngatho ũrĩa ũtũhete camba ĩno nĩgetha tuone gwa gũthondeka police station ĩno. Ĩno nĩyo camba ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhitha arĩa othe makoretwo makĩruga njohi iria ikoretwo igĩthiĩ mwena wa Sabasaba, mwena wa Keno, mwena wa Makuyu, o ũndũ ũmwe nginya bangi kwenderio gũkũ na kũnyuĩrwo oro gũkũ, na koguo twĩna gĩkeno tondũ ona barabara ĩno ndĩrahũthagĩrwo nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo makĩigua guoya. Matirĩ na ngari na to gũkũ Maragwa nĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Ona twĩna thĩna wa gũkorwo tũtirĩga gũkorwo twĩna recruitment ya borithi, na borithi nĩ makoretwo makĩritaya, arĩa angĩ magakorwo makĩ interdictwo na arĩa angĩ magakorwo makĩkorwo mena injuries. Tũrehoya ministry ya interior ĩrore ũrĩa tũgũkorwo na urgent recruitment ya borithi. Nĩ ceceni ĩrĩa ĩhingũrĩtwo nĩ mũnini wa mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Gilbert Masengeli ũrĩa wĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio kwa ũruti wĩra wa borithi. Akorota maabitha tene a borithi arĩa matigire wĩra na nĩ mareingĩrania na uni wa watho. Oho akĩregana na ũhoro atĩ borithi nĩ marahũthĩka ũru kũnyamaria mũng'ethanĩro ta ũrĩa kuonekire mũthenya wa kiumia gũkũ Murang'a mwena wa Kĩgumo. Murang'a is a county number 15 in illicit and alterated drug alcohol abuse. That, I don't know that, and nobody, everyone has freedom of expression. Ona thengia wa nditimũrano nene gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũng'ethanĩro kiumia kĩhĩtũku gũkũ Murang'a, mũnini ũyũ wa mũnene wa borithi athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũrũmagĩrĩra watho wa gwĩtĩkĩria wĩyathi wa kwĩyaria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Icangai Makũyũ Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.